Timu ya bũrũri ya ateng'eri arĩa marĩ na mawathe no mathiĩte na mbere na gũtabania meharĩria mao thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi mbere ya mahenya ma thĩ na marĩa magatabanĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan kwambĩrĩria tarĩki 17 nginya 25 mweri ũyũ wa gatano. Simon Muchai ũrĩa nĩ njorua wa maita merĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Paralympics ihenya-inĩ rĩa mita 5000 akiuga atĩ nĩ ethagathagĩte oro wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ amatha mweke wa macindano macio. Nake Priska Jepkemei na ũrĩa ũramere ũra nĩ wa mbere kũnyita itemi thĩinĩ wa mahenya maya ma thĩ ihenya rĩa mita 1500 oigĩte marĩ na timu ya bũrũri nĩ magatigĩrĩra nĩ mamatha ngũga citiganĩte. Kwa kambini kule Kapsabet na ndio tumekuja ya Nairobi, ndio tunaondoka Sunday, lakini tumefanya mazoezi kabisa. Najua kwamba naenda kuingia hiyo namba 1 2 3 ndakuwa ndani. Nashukuru Mungu kwa umbali ambaye ametutoa tangu tulipoanza matayarisho ya mashindano haya ya Kobe. Tulianzia kule Nandi Hills, tumekuwa tukijitayarisha vizuri hadi ambapo tumefika hapa Nairobi, na tuko na matarajio makubwa kama team. Tunapoenda kule Kobe tutajikaza ili tuweze kuqualify tupate nafasi ya